Thutha wa ihinda rĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku na arĩa matanyĩte kũingĩra thukuru-inĩ cia kothi cia moko kũrĩkia kwĩyandĩkithia mũtambo-inĩ wa KUCCPS ũrĩa ũkoragwo na ndari cia arutwo arĩa maraiyũkia mathomo matiganĩte bũrũri-inĩ. Arunao arĩa megwatĩire grade cia kũingĩra university rĩu mena nginya tarĩki 30 mweri ũkĩte kwĩyandĩkithia. Minista wa gĩthomo Julius Migos akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gatano rĩa kũhumba arutwo 2500 thũmbĩ, arauga mũtambo ũcio ũhingũrirwo ũmũthĩ kũrĩ arutwo makĩria wa 240,000 kwĩgwatĩra mĩeke ya gũthomera mayunivasĩtĩ-inĩ. This year there are 305,223 vacancies available in both public and private universities for these students. Out of these, public universities have a total capacity of 245,495, while private universities have a total of 59,728. Arĩa megũcagũra kũiyũkia mĩeke yunivasĩtĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, Migos arauga marĩamũkagĩra ngombo tu kuma kũrĩ thirikari, rĩrĩa arunao yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ marĩthomithagio nĩ thirikari, arĩa angĩ makĩheo ngombo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna, na ũrĩa arauga thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthinga mathenya marĩa marĩ ho makĩria thutha wa gwĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere nĩ igoti nĩgetha ũgune arutwo ũrĩa kũbatiĩ. The variables have been expanded so that they can produce results that are as close as possible to the capacity of the individuals. Number two, the cost of the programs have been looked at, whether those programs were costing what they should, and where they recommend adjustments, that adjustments will be done. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Mutahi wa Kahiga nĩorĩtie ministry ya gĩthomo kũhanyũkia ũkinyanĩria ũiguano wa ũheani wa ũteithio wa mathomo kuma kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra arutwo aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nĩmegwatĩra gĩthomo. Tatizo hilo ambalo limepatikana ambalo ni la payment of bursaries for our students. Some of them are here are beneficiaries. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.